Aikari ona ahũri biacara kuma gĩcigo gĩa Kapenguria marokeirwo nĩ nyoni njũru thutha wa mwaki mũnene gũthũkangia indo cia makiri ma mbeca. Aikari aya makirorera thigino yao ya mĩaka mĩingĩ ikiũrĩra na gũtuĩka mũhu, amwe ao makĩhonoka gĩkuũ ciarera kumana na irĩrĩmbĩ ona ndogo ya mwaki ũcio. Matuka ma M-Pesa, bao na mikawa ni imwe cia biacara nyingĩ iria ithũkangirio gũkĩrĩkana thima mwaki ya kaunti ya West Pokot nĩ thũku. Kaunti msaidie hii watu kwa sababu ni wafanya biashara na wengine wana watoto shuleni, wanategemea, hii ndio kazi yao, wamejiandika hapa, wanalipa tax na hao pia wanalipa hizo nyumba. Serikali ya kaunti tafadhali msaidie hii watu, ni raia wa Makutano na ni wafanya biashara wa Makutano, muwakumbuke, muwasaidie. Hizi mapikipiki za kuzima moto huwa wanatuonesha kwa show ama ni ya kufanya kazi kwa kaunti. Na kũrũmĩrĩra mũhĩnga ũcio wa thima mwaki kwaga, aikari a gĩcigo gĩkĩ maitĩkire kũrũrũngana makimeneria thirikari ya John Lonyangapuo amu ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tafadhali mtusaidie sana, isikuwe tu ni zima moto picha, yani nikuwe tu picha lakini si ya kusaidia watu. Kama wange respond, inaitwa quick respond for fire. Hatuna firefighters but we have fire extinguisher car. Why don't we use that car? Rĩte na kũrĩ thirikari ĩno rĩrĩ kũrehe thima mwaki gĩcigo-inĩ kĩa Makutano hakuhĩ na mũciĩ wa Kapenguria. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Matthew Kuto akĩranĩra ũthuthuria wa kĩambĩrĩria kĩa mwaki ũyũ nĩ wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.